cione thayo igaciaraga ciana ikarehe ciana hau na gutikanagie wa ithe noki gutikanagie wa ithe noki na Ngai ndakareke he ciakue kinyararo kiu atakionete na maitho make agatiga tuguka hau tuingi kamo Jaruo kamo Baruya kama Thai na kamo Gikuyu ruo ruu ndina ruo yai konjira ciana ni innocent ya andu ni andu muranjira ni mutikanjire oguo ona ni ciakwa ni arumire na ni innocent aciraga ngui ici mumenye ti ni ndi muciarite mena thina koyo arakanaga to ti mwana ucio arakanire ti mwana ucio akanite ti mwana ucio riu akanite akauga ti wake ri ucio na Ngai akirihia akaririkana ati ni ndathire maguru ngihia ni riua inene muno muthuri ucio nyumba na muke nyumba ngethere ciana icio thukuru ngithinika muno nigetha ciana icio citonye thukuru na ni ndathinikire muthinikire munene muno nigetha ciana icio igatonya thukuru nyumba na muke nyumba maikarite nyumba no tha ici ngiona mukakiaria haria aratuona hatiri undu ndamwikira hatiri undu ndamwikira undu mwega ona ndangiuga atiriri miri ali andwarire ciana thukuru ndicikorete thigino iyo ndathiginire Ngai agatuma iri hiyo ikinyire ruciaro ruu rwake ndakanareke no tondu niugaga ndakareka thakame ya mundu wake yurire thi tuhu ndakanareke thakame yakwa yurire tuhu na ndakanareke thigino yakwa yurire tuhu ni njui Ngai ni arihanaga ni njui Ngai ni arihanaga na Ngai ni arihanagiria na hindi ciothe kwana tonya kinyararano hindi ciothe kwanagia na kinyararano gutire thayo mothe thabibu ti ithuĩ twarĩte no rwagatha rwa thabibu nĩ ithuĩ tũrũragĩrwo no mehia macio mehetio nĩ aciari aitũ na kũrĩa mbere mehetio nĩ aciari aitũ ti ithuĩ twehĩtie nĩ maithe maitũ mehĩtie no mehia marĩa tũragio na nĩmo tũrĩhagĩra ti ithuĩ twehĩtie mehĩtio na kũu mbere rĩu agĩtũmia atĩrĩrĩ wĩhiũrie hethia njĩkĩte to ti ciana ciake cinjĩhĩtie rĩ ũru ũcio rĩu ũkinyĩre thakame ĩyo tiga kwaria ũhoro wa thakame ya Jesu ona Jesu ũcio nĩoĩ maũndũ macio ndĩrauga yai kũingĩragia Jesu harĩa atarĩ Jesu nĩoĩ na Jesu ũcio nĩangĩamũteithĩtie kũmũhe mbeca ahote gũteithia ciana ciake citware thukuru koguo hatirĩ handũ ingĩokire gũkua mũrigo Jesu ũcio nĩoĩ na hĩndĩ ĩyo ngũgeragĩra mathĩna macio mothe rĩ Jesu nĩoĩ angĩkorwo nĩ aranjirĩra nginya kũnjũraga rĩ kawe na mũnyaka ũrĩkũ nĩ ũndũ wa marĩtwa matarĩ kĩndũ marĩtwa matarĩ ona ciringi ala rĩu thaa ici macirĩte na mũndũ mũka ũcio gwĩtwo Teresu atĩ rĩu ningĩ manyanĩke atĩ tondũ rĩu nĩ ndĩrakirire rĩu ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa maragereire na magoka kũnyanĩka we ũguo andũ maranjĩra atĩ anga hau anga nĩ egũkua nĩ cukari kare ni ndamũrwarĩtie gatarĩ mathĩna make mamũrwarĩtie nĩ kũremwo nĩ gwĩbanga mũkĩgu mũno biti we mũndũ ũgwĩtwo Daudi tio mehĩtie nĩ Daudi wehĩtie agĩtũma Uria athiĩ akoragĩrwo mbara-inĩ no akake nĩo makomirwo nao na nĩo marĩhirio kĩu nĩ gĩtumia kĩ mũceneneko mũingĩ mũno ona mũthuri ũcio ahũthĩra ũguo ona wega ahũthĩre ũguo yani ta ndangari ta gĩko ũguo kĩa mũthemba ũguo ona
Eheri acio marauga wana niwe wina mucene we. Muthuri ngamutungata mieri 3 murwaru andahikagira nginya maitho uguo ndirathi kumuoya uguo ngithi kumukiria akandahikira maitho ngamba guthi gutengera ndithambe maitho ngoka ninge kwamba kumugiria ngamutungatira mieri 3 uguo atakohota kurugamia no hindi ria ninge ndamuoya arwara ringi ndamutwara thibitari miri ni agireirwo kwe ati tu tondu mbia ni ciahothwo na hatire mbia ngumerete ni ndirenda giko kiwonaniria gituma na kinjonorithia maitho-ini ma andu ena wira wa maundu maria mothe twanagerera twanararira na muthuri ucio na tutire twathie gutinda tugika ati na tutire twaria ngendagia indo cia nyumba nie mwenyewe na ngora nie ndihotete na maundu mako reke ndige kwaria muno ndikarakare ndikwenda kurakara ndikwenda kurakara no muthuri ucio ni arandakaria muno ni arandakaria na ndirenda nginyetie hau ndakanareke ciana cia hece cione thayo igaciaraga ciana ikarehe ciana hau na gutikanagie waithe nongi na Ngai ndakareke heci akue kinyararo kiu atakionete na maitho make agatiga tuguka hau tuingi kamo Jaruo kamo Baruya kama Thai na kamo Gikuyu ruo ruu ndina ruo yai kunjira ciana ni innocent ya andu ni andu muranjira ni mutikanjire uguo ona ni ciakwa ni arumire na ni innocent aciraga ngui ici mumenye tini ndi muciarite mena thina koyo arakanaga to ti mwana ucio arakanire ti mwana ucio akanite ti mwana ucio riu akanite akauga ti wake ri ucio na Ngai akirihia karirikana ati ni ndathire maguru ngihia ni riua inene muno muthuri ucio nyumba na muke nyumba ngethere ciana icio thukuru ngithinika muno nigetha ciana icio citonye thukuru na ni ndathinikire muthinikire munene muno nigetha ciana icio igatonya thukuru nyumba na muke nyumba maikarite nyumba no tha ici ngiona mukakiaria haria aratuona hatiri undu ndamwikira hatiri undu ndamwikira undu mwega ona ndangiuga atiriri miri ali andu arire ciana thukuru ndicikorete thigino iyo ndathiginire Ngai agatuma iri hiyo ikinyire ruciaro ruu rwake ndakanareke no tondu ni ugaga ndakareka thakame ya mundu wake yurire thi tuhu ndakanareke thakame yakwa yurire tuhu na ndakanareke thigino yakwa yurire tuhu ni njui Ngai ni arihanaga na Ngai ni arihanagiria na hindi ciothe kwana tonya kinyararano hindi ciothe kwanagia na kinyararano gutire thayo mothe thabibu ti ithue twarite no rwagatha rwa thabibu ni ithue tururagirwo no mehia macio mehetio ni aciari aitu na kuria mbere mehetio ni aciari aitu ti ithue twehetie ni maithe maitu mehetie no mehia maria turagio na nimo turihagira ti ithue twehetie mehetio na kuu mbere riu agitumi atiriri wihioria hethi anjikite to ti ciana ciake cinjihitie ri oru ucio riu ukinyire thakame iyo tiga kwaria uhoro wa thakame ya Jesu ona Jesu ucio ni oi maundu macio ndirauga ngai kuingiragia Jesu hari atari Jesu ni oi na Jesu ucio ni angia muteithitie kumuhe mbeca ahote guteithia ciana ciake citware thukuru koguo hatire handu ingiokire gukua murigo Jesu ucio ni oi na hindi ngugeragira mathina macio mothe ri Jesu ni oi angikoro ni aranjirira nginya kunjuraga ri kawe na munyaka uriku ni undu wa maritwa matari kindu maritwa matari ona ciringi ala
Riu thaici macirite na mundu mukocio gwitwo Teresu ati riu ningi manyanike ati tondu riu ni ndirakirire. Riu iyo niyo njira iria maragereire na magoka kunyanika. We ogwo andu maranjira ati anga hau anga ni egukua ni cukari kare ni ndamurwaritie gatari mathina make mamurwaritie ni kuremwo ni gwibanga. Mukegu muno Fiji we aka mundu gwitwo Daudi tio mehetie ni Daudi wehetie agituma Uria athia koragirwo mbara-ini no akake niyo makomirwo nao na niyo marihirio. Kiu ni gitumia ki muceneneko muingi muno. Ona muthuri ucio ahuthira ogwo ona wega ahuthiri ogwo yani ta ndangari ta giko ogwo kia muthemba ogwo. Ana eheri acio marauga wana niwe wina mucene we muthuri ngamutungata mieri 3 murwaru andahikagira nginya maitho ogwo ndirathi kumuoya ogwo ngithi kumukiria akandahikira maitho ngamba gutengera ndithambe maitho ngoka ningi kwamba kumugiria ngamutungatira mieri 3 ogwo atakohota kurugamia no hindiria ningi ndamuoya arwara ringi ndamutwara thibitari miri ni agireirwo kwe ati tu tondu mbia ni ciahothwo na hatire mbia ngumerete ni ndirenda giko kiwonaniria gituma na kinjonorithia maitho-ini ma andu ena wira wa maundu maria mothe twanagerera twanararira na muthuri ucio na tutire twathie gutinda tugika ati na tutire twaria ngendagia indo cia nyumba nie mwenyewe na ngora nie ndihotete na maundu mako reke ndige kwaria muno ndikarakari ndikwenda kurakara no muthuri ucio ni arandakaria muno ni arandakaria na ndirenda